kana rwambiriria tabarira ya muthenya wa umuthi. Thank you producer na director ni rwambiriria wega muno na rwimbo rwega muno ndugethe githina giaku haraya giethe hau hakuhi muini ni uramuona haha mbere yaku egwitwo Martin wa Janet. We mwega ni njitagwo Martin wa Janet kuria guothe ugikorwo gitwirorera tabarira itagwo Kigosho Night kesha jinene muno kwambiriria thaa 4 kinya cie hande haria thaa 7 ngagikwira karibu sana na onyite arata aku eri atatu umere Kigosho ni wakiu ni kiahurwo sabi guko gwa Kameme TV muthigi wa ruriri na kiria go request ni undumire message kwi namba ya 21182 ukorwo gikinjira we mwana uriku kuria Kameme TV Kenya page ya Kameme TV Kenya ona kuno utwandikire message oyothe ucomment ure wothe Kameme kana tutumire message nini kwi page ya Martin Janet ona kuku wothe tukule live uhuwa Kameme TV muthigi wa ruriri na tuoka na besha mama uguo ni umenya ati kesha ino ni korogwo na bia na kiria ugubatana ni utengere haria ha shiringi gana rimwe pebi number udumire shiringi gana rimwe nie na ni Martin wa Janet gukumbure 30 kuri pebi number ya 77382 utume shiringi igana rimwe maita maige ni tondu itha riri kwi mundu gukumbura shiringi 30 na muthako ni uroretwo wega ni BCLB ugu ni kuga ni muthako mwitikirikie BCLB muthako ni mwitikiriku wega muno ugu ni kuga ugiike shiringi igana rimwe riaku uraikia haria hagirire 77382 account ni wandike Kameme utume shiringi igana rimwe no tume maita maigiro gukuhotekeka ni na ni Martin wa Janet gukumbure 30 guko gwa Kameme TV kesha night na maundu makoro mari mega ndikiuka na bro wa base yake njega nigetha tuingire Kigosho-ini na kuri wagitwira na kugunja uri ihana bro wa base ke tuigwe ringi tuigwe kane arumia hallelujah asante sami karono kona tamai brother Friday tiari nawe na Saturday tiari nawe unoka nijue ni mwathikanire wega haya gotha eni wonderful Jackson wa mube yetagwo rithi mweyo hallelujah yes mundu wa mahua ugwitwo Mwangi eni ukaigwa wega nake baba yao twakimwigua hana atia yes nawe nakuguguo njoga gitwira instrument icio ihana atia nigetha producer na director na andu othe magakimenya na guku uguo kana kugugunja maundu mahana ti gukiro uguo gitwirorere na endu rakiuga niwe wagitwiraga tondu turaina Kigosho iki live music uguo ni kuga kira kindu githa kiraima haha ni live uguo ni wega gutwira na kugugunja tutana Kigosho kiugaga anga tutaigua bass tutaigua solo tutaigua ki twire ako ni Grithi mukuyu gitwira tiramuigua Grithi yes ndukimene woka ni doka na doka nguite thayo ndire na uru mwathani ni amenyereire wiki ino amen gwenda kwira mwiroreri atiriri rwimbo ni kihoti ungiruina wega utari na itheru riringaga ciama karibu sana Kigosho wakimaririkanagia ona mweri 10 wa 10 mweri 10 wa 10 tukathi go celebrate exactly Korea Don Home yes Korea kwa Bishop Jane Kingori nigo welcome inyuothe mweri 10 wa 10 na mundu ungienda ndimwikire WhatsApp group yakwa ina namba yakwa ya thimu niyo 0721 257 539 karibu sana gaya murathime au no yaria fio ni fio na umuthi tina mwari wa ithe witu haha yarugameire umuthi ndarubuya agenda ni tondu ngoretwo ngigwa inegene ario muhirega wa Sara we wika arume haha matire kiumbanira Grithi ni mari muhura aka kwage ono mwogo kimuriria riu muthi ndina mwari wa ithe witu haha karibu sana Mary thank you muno Martin Mary ni woka jetagwo Mary Wanjiru no nginania muno ujete Mary shi ni na eno woka tugoce Ngai ni ndoka niguo tugoce watheru tumunengere irio ciake yes thank you etago Mary shi na hatikire ndungi ucio nake umuthi ni gutunengereria backup ya muthenya wa umuthi na timu yothe ithagalagite ni gatwambararia rito ria Jehova tumunenge irio ciake tumwire ni agereire uguo nawe kinyite andu eri ugeni ni tondu timu ihana uguo no mbere ya uguo ni ngwiraga ni tumagaragiro ni kambuni hurani thiini wa bururi wa Kenya tarihe kambuni ikoretwo hamwe na ithu igwito Top Care Rad Investment andu marakumenyithia riu ni maragutwara kure Matu Paradise na broti ni muigana wa 50 by 100 Matu
tu kilomita 5 tu kuma Ramine thogora ni ciringi 120 na no urihe 20 ici ingi makuhe mieri 6 urihage kahora kahora ni kuga wahurira Top Gear Land Investment umere ndi na 20 ni megukunengera ciringi ni megukunengera mugunda na magwitikirie gwaka oho na makwire mugunda uyu no wirige na mugunda no wikire wothe ungienda naguo wamanengera ciringi 20 mugunda marawita Top Gear Matu Gardens gated community ni kundu guthondeku wega muno na muthenya wa Saturday iriga ni twari kuo na gukorwo na andu aingi muno mabukire mugunda uyu na ndiramenyithio plot ciatigarire nini muno na ica ikuhe wiki o ino ni marathundura mugunda mweru muno uguo no mahurire thimu no nigetha umenye maingi megie Top Gear Land Investment mahurire namba cia thimu tondu muthenya wa Saturday ino yukite tiga Saturday no ya rucio Saturday no yukite iwe ingi ni tugakorwo tugithi kuria Matu nigetha tukorwo tukineana title kuri mundu ukubuka mugunda kana mundu ukuriha kana mundu ukubuka ni agatwara muthenya wa Saturday na gutire kindu na kimwe agetio fia niyo makarugamirira na Martin wa Janet ni agakorwo kuna timu yake ino yothe nigetha tugoce Ngai kuria Matu uguo we ukenda kuonana na Martin wa Janet muthenya wa Saturday ukite na we ukwenda kuigira mugunda wa Top Gear na bei ya thaithi ya ciringi 120 mahurire namba ya thimu ni 0748 705 405 joke na beo wega ni gifugo mugwanja gifugo mugwanja inyanya mugwanja gifugo ithano inya gifugo ithano umahurire tha ici kana na beo thini wa screen ni yaku nigetha ukorwo kiananiria na Top Gear Land Investment amaturugamire tafarira ya muthenya wa umuthi anoguthi na mbe kumenyithagia uhoro wa kambuni yo ni toro ni turugamire tafarira no na njira nene muno andu amatunyita ogeni thini wa tafarira ini no anikenaga muno ni ndona messages ingi ha muno Pastor Kenyatta thank you gayoro kurathima Mr Fresh gayoro kurathima na gwike maundu mega gaciro wa A+ gayoro kurathima na gwike maundu mega ciro wa Uhuru Market gayoro gwike maundu mega na gutunyita ogeni Pastor Kamau wa kanitha wa kuria God Mercy Kariubagi thengio na no wahunjirie wega muno muthenya wa Sunday ndirona kanya mukau no karatiredi uria wangihunjirie wega muno guku gwa Kameme TV muthigi wa rurire asante sana mwara upendo gutunyita ogeni Ngai arokurathima mundu witwa Tony MC my brother Ngai agwike maundu mega Pastor Joy nitukwendete muno gakija twambiririe rwimbo kigongona njariria asante mundu gwitwo Reverend Dan wa Mariamu Ngai aromurathima na ujokererie ngatho kuri akuri wothe maturiwe tafarira ya muthenya wa Friday na nduka cio ciothe ciari haha ikihoera muthenya wa mweri wa August uhoro ucio ni ukoretwo ukihunja na njira nene muno na kuguguoja asante sana Bishop Samuel wa Sabasaba ero kurathima Archbishop Wainaina thank you very much inyuothe na aria ngereo na marathi na bena kunyandikira message nyingi no ngumutambura to muratwira mwe mitambo-ini guku gwa Kameme TV muthigi wa rurire kuririkanie ni gukunengera 30 wadumira ciringi 100 wadumira ciringi 100 kwa pipi namba ya 777-382 utume ciringi 100 no tume maita maigiro gukuhotekeka na nie gigoca Ngai tukimwira ni agereire ngunengere ciringi 30 na muthako na mwitikireku kuri BCLB uguo ni kuga ugituma ciringi cia kuigana rimwe utume uyate muthako uyu ni mwitikireku thini wa bururi witu wa Kenya na maundu makoro mari mega ndira tugoce Ngai na njokerie aikaria kuria kimuco ngatho itha ria thaa thita uguo thaa 5 ni nyuma kuria kimuco kanitha wa AIPC kimuco kuria tuma na semina nene muno ya tumia kanitha wa kimuco AIPC kana kanitha ciothe cia independent kuria Thika atumia othe megutunganite kuria kimuco kuma na semina nene muno iria gutongoragio ni Dr Bishop JJ na muini akiuma Martin wa Janet na dakiona mashabiki mothe ma Kameme TV muthigi wa ruriri asante sana Ngai amurathime na mwike maundu mega ndakirikio guo ndagithi kuria Gitengera ndathi kuria kundu gwitagwo Isinya kundu tuma na kambuni gitwo ya A+ kuguo na Mwangi wa A+ na mundu witwo Regina Muthoga na mundu witwo Dishani Mirugi na mundu gwitwo Sibisha no ni tondu wore barabara irathondekwo na kuguo ni Uhuru Mwigi wa Kenyatta kuma Gitengera guikuru koguo kwamba toguo haria airport reke gikwire ndatiga ngari ndoka na nduthi riu ni murona haha
ngari ndambitigira mirugi mundu gutukana na Dison mirugi akimwire Martin wa Janet haria gutigira ngari ukimurehere o studio na tugakiuga ni tondu ni barabara irathondekwo tutingiteta na maundu mo magakorwo mari mega. Uhuru Muigai wa Kenyatta wira urarutite thini wa bũrũri wa Kenya guthondeka barabara, Ngai witũ aromurathima na mwike maundu mega. Umuthi ni tondu wa uria andu mandimandite kudimandi naigua kiritwo kudimandi ngirithi ni kuga ati andu ni macoke niguo undu uria marekire ni munene thini wa tabarĩra-inĩ ĩno andu akuria kiruguya ni mandimandire muhunjia uria wari guku wahunjirie uhoro wa Ivo Ota acokererie oro haha ndungata ya Ngai gwitwo Gitahi Maina kana Maina Gitahi ndungata ya kanitha wa Christ Assembly kure gugwitwo Kagio umuthi na timu yake yothe ni tondu wa demand ile yothe mwititie na ithu tukaiga tabarĩra ĩno ya kigoco inyuĩ ndereba me hamwe na ithuĩ taikarai hai tukugutha nyĩmbo 2 kana 3 nĩwe atumeharĩrĩrie nigetha ndungata ya Ngai yukerĩkĩrĩrie ũhoro ũrĩa yatũheaga nĩ tondu yarĩkirie na twenda kũmenya ũhoro wa Ota kana Ivo Ota uhoro ria hunjire wari na hinya muno thini wa tabarĩra ĩno ya kigoco live na tondu twaragia uhoro wa kigongona ri kigongona ithi tigitwarĩrĩrie na kererie bũrũri witũ wa Kenya twende boya witũ hallelujah kigongona gitumaga Adamaime okabaine Yogona Yogona Adamaime okabaine Yogona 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 Adereya Yogona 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 Adereya
kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũmine Kiara
Mundu wetwo Jimmy CB Sarajera enema twe ha Mombasa Road kugerera Facebook na jamu ni nene ndukamage Jimmy CB Sa horero hau wega ni ukorwo wituni Facebook na ukorwo gigicira arataku no kugeithie miruge edition ndakona kiuga uria gukihana na kuoguo njira yo ya kundu gugwitwo Mombasa Road. Asante sana Akibisho Paul wa CWC, thank you very much na ndakona cokia gatho ni wira mwaturutire muthenya wa Friday. Asante sana, mko juu sana, ni mathege wa Mebre Githurai 44 show imebaba sana, thank you very much. Mundu garajira Martin wa Janet Kyogo wa Panti arakejira Martin wa Janet Kaeni hapo na mundu to mwora Manchester arajira Kigosho ni wa Kiu ni tukiendete muno. Keba Kinyozi wakejira kuria Murera wakejira Wangwan, thank you very much. Karaja wa Ngendo ona wakejira tuko hapa atubaduki tugakihere babora githieko mundu gutokoma wa chapo Murera wakejira darasha ku wothe no mitambo ya Kameme TV muthigi wa ruriri kapasta kama wa KG, thank you very much. Ni inyuothe ona mundu gukena ugakejira tuko tune sana. My brother wetagwo Stone wakejira Wangwan gugurega todo South aciari akwa othe me mitambo-ini muno ngaya rokurathima na gwike maundu mega. Ona my sister wetagwo Neri wa mami agakejira whole family othe family yaku yothe maratirorera mari kuria kwanyu. Thank you mundu gwitwo Neri wa mami no kigithiri mamu wanyu, asante sana. Mundu gwitwo Jimmy Mukefe ano arugamirire mundu gwitwo Samikano no na njira njega muno, asante sana. Inyuothe gugithi na bena kumutambura arothe ona message kwe 21182 ngero murathima na mwike maundu mega guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri. Ndinarogamia ni undu ungi, ndarogamia ni gukuririkania atiri na 30 nigetha tuthi na bena kigoco o tweteire muthikabu ura gutuhe kigo kia Ngai. Pibi nambero kundumira shiringi ni 77382 77382 iyo ndero tume shiringi igana rimwe no tume maita maingi maria makuhotekeka ni tondu ithaa riri kwi mundu kwamukira 30 77382 fanya haraka na muthako na mwitikire BCLB ugu ni kuga shiringi igana rimwe wikie haria hagireire na ndukagwo kimaka na nigukuhurira thimu ithaa riri tanathira nigetha maundu makorome chonjo gikunengera shiringi 30. Nguririkanio horo wa kambuni iretwo atia iretwo oh my god. Haya kedemie to Farm Hold Venture Limited. Farm Hold Venture Limited direnda kwali horo kambuni to Farm Hold Venture Limited. Andu ari ni mokite na njira nene muno na murumo munene muno metoko Farm Hold Venture Limited. Riu maragwitira Matu Town View plot is in 50 by 100 ni kilomita 5 tu kuma Matu Town. Thogora ni shiringi 120. Okay, 120 ana urihe shiringi 50 icingi makuhe mieri 6 urihe kahora kwina mai na kwina thitima. Rugiri runo rwikiritwo perimeter jaga muno fees na magekira gate jaga muno na ni kundu kwega pio guku gwa Farm Hold Venture Limited. Riu marakwira atiriri ni marahena discount nene muno kuri mundu uri gukatha ici ugu ni kuga wahura thimu kuri Farm Hold Venture Limited mena discount o kamwe chama ni marahena discount na njira iguru na njira nene muno. Ni twakite farafara na tugathondeka wega muno mugundo ucio. Riu twaririe kuringana ni tondu muthenya wa Wednesday ni tugato tugitwara andu na muthenya wa Saturday ni tugako tugitwara andu na hatiri marehi ona mamu mugwitio ni Farm Hold Venture Limited. Marakwira atiriri maririe na namba ici cia thimu we ukwenda kugira na kamugunda ka 120 kuria kwa Farm Hold Venture Limited na no urute 50 ici makuhe mieri 6 rihe kahora mahure namba cia thimu ni 0704 55 4433 kijokere namba riki nigetha wararirie na Farm Hold Venture Limited 0704 554433 Farm Hold Venture Limited na andũ me handu hetagwo Dr. Plaza second floor opposite the Cooperative Bank. Na no wararirie na brother witagwo Martini ukugwiraga wathi ukoria ngara na witagwo Martini kana uhure thimu thaa ici ukorokene na nduruga teo gwitwo Martini 0704 554433 Farm Hold Venture Limited. Riu maragutwara kuria mugitagwo Matu na maundu makoro magirite muno wa mariria na namba icio cia thimu na niguigua wega muno ni tondu makoro haria Ruiru haria uguo na ni andu afata muno thiini wa bururi witu wa Kenya. Nguririkanie shiringi 30
Diana na negwenda ujikire ciringi na mekwe pepi namba ya 777 382 777 382 ndenda udumire ciringi na rimwe 777 382 utume ciringi na rimwe kwe 777 382 nie Martin wa Janet gukombora kimajika kia 30 nawe wigwe wega na wigwe wi haria hagereire. Asante sana Bishop Pressure kumare muro yake jatuko tune sana Martin Nebethi kuma Kimende kigosho kiagerete muno guku nogeithie Charles Manji. Asante sana Martin Githori 44 tuko tune sana Tosami Muhia. Thank you very much mundu to Deacon Godfrey wakejira tuko tune sana na kigosho ni kiega muno githae mokurino gakejira geithia zipi muno. Thank you. Food wa taxi geithiria senior pastor Joyce Food no murandu gateo turamamisi muno woho gwa Kameme TV Muthigi wa Reverend Mwangi John Kanitha wa IPCA. Thank you very much inyuothe thina bena gutwariria kwi namba ya 21182 na nine ngoigwa wega muno ni torira muratwariria ni kuga ati kuri na andu ingi muno ma fans ona mwena wa kure kwa Kameme TV Kenya ona kutuga kena ni gukorwo tukiamukira eroreri aige muno ndakuri ithari rigi kiruga twina ageni na twina ndungata yumite kure Kagio kure Kirinyaga na yari guku nege tuhe uhoro wigie Ivo Ota na ni njui ona umuthi toro ndumiriri o ndiarekire ni aroka haha nigetha tunengererie ndumiriri ona njira nene muno uguo gitengere na wire arata hingurirai Kameme hena uhoro mweru roka hena ndumiriri njeru iroka haha thini wa Kameme TV muthigi wa ruriri na ni ngwiraga atiriri wenda go support Martin wa Janet tari bororo-ini ruo rwetu ndugethe haraya githina giaku kiarei wone mwene kiande kiriai waririre muno kigirikaga amenya wonje waku agikwa nawe ndugethe haraya githina giaku kiarei wone mwene kiande kiriai waririre muno kigirikaga amenya wonje waku agikwa. Wow, rwimbo twara mchire muthenya wa Sunday na riu nurwititio o mundu akenda gwikira skiza wenda kuhinya rwimbo rwigire thini wa skiza ka rwigire thini wa thimu-ini yaku arata kuma kuhurira makagurukirira matu-ini mao ukuhinya *811 *335 hash ogwika kaundu kanini ukuhinya *811 *335 hash weka oguo ri ukora rwimbo ruru rwitagwo ndugethe githina giaku haraya kana iroretwo kiandekiria wona rwingira thini wa thimu-ini arata makoma magikuhurira rukaiguika thini wa matu-ini mao tareke wone video nigetha wike oguo *811 *335 hash. Wow, okuhinya *811 *335 hash okona rwimbo ruingira arata kuma kuhurire thimu maigwe rugambiro rukirira thini wa matu-ini mao na ni gukorwo onani Martin wa Janet ukinjikia mbere ni tondu wa wini wako na watengera hara YouTube nukurwo na ruothe rureto ndugethe githina giaku haraya ugethe haha hakuhi to no hokiri na maundu makoro mari mega ndia tuthio gutugocete wa theru tumwambararitie ni tondu ithari rigi ni ndia tunengerie ndungata ya Ngai na tondu ndungata ya Ngai ni hariri na njira nene muno na Grace no wagitwira mweri 10 wa 10 niguo turagi celebrate wini waku ndina miaka 10 ni wega ugituririkania uria ugocaga tunengerie nyimbo igiri kana ithatu turuge ithari rigi twende boya witu haleluya. Bye.
ndoroke